Nĩ tarĩki 30 mweri wa 11 mwaka wa 2024 gunyitio ũgeni mwĩroreri wa Inoro TV thĩinĩ wa mohoro maitũ ma thaa ithatũ. Rĩtwa rĩakwa arĩ wakorera wanyitũ mũtũrĩtũ na njĩra ya ciĩko nĩ Liz Wangari. Ũmũthĩ thĩinĩ wa mĩciĩ itũ tũkorwo tũkĩarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ njũragano cia hiko-inĩ na iria cirathiĩ na mbere. No mbere ndaya tũmbe twamũkĩre marĩa tũkũharĩrĩirie Inoro thaa ithatũ. The Ministry of Health is pleased to announce the successful payment of monthly stipends and accrued arrears. When that result is given in paper and not implemented, we expect frustrations. Madagitari kiamini kia KMPDU kugayukana igũrũ rĩgiĩ itua rĩa gũtabania mũgomo ũngĩ kiumia gĩũkĩte. Ora gwaikarire nĩ gwaikarire no thirikari yakwa nĩ inyumũreka ũguo mumenye tutigũcokana thutha. We have lost humanity. We have lost our sense of being human, and we have lost our sense of relationship with God. Kanitha gũkĩrĩra ngahiha ĩrĩa yumĩririe Limuru mũng'ethanĩro ũkĩorota thirikari nĩ kwenderia ateti guoya. Ũthũkangu wa barabara thikimu-inĩ ya Mwea gũtiga arĩmi magĩtara hathara nene. Ngururirie makĩndwara kũndũ kũraihu mũno. Niĩ njenga nĩ ndarĩpirwo nĩ andũ acio. Na ndarĩpirwo nĩ andũ makĩria ma ndiũ nĩ igana tondũ gũkũrĩpwo nĩ mũndũ wa mbere na wa kerĩ wa gatatũ ndigwĩcia no ũkorwo wĩ conscious no kinya ũkorwo ũtete fahamu rĩu na ndiũ marĩ igana. Na tũrĩ na riboti ya mwanya ĩratarĩria kĩgirĩko kĩa mũtumia ũmwe moko-inĩ ma nyitani kĩa hinya. Nĩ ngatho na tũkĩambĩrĩria nĩ atĩ kanitha nĩ yumĩrĩtie na gũkũmithia ngahiha ĩrĩa ĩratũmũkire mathiko-inĩ mamwe mwena wa Limuru kũrĩa mwena wa Kiambu. Maya mokĩte o rĩrĩ naguo mwaho wa mũng'ethanĩro ũmenereirie ngahiha ici nĩ kwenderia atongoria guoya magĩthing'ĩrĩria mũmbunge wa tene wa Limuru Peter Mwathi na MCA wa Bibilioni Christopher Ireri nĩ kũnyitwo manyitĩtwo mĩgwate. Njeri wa Njoroge nĩwe ũratũhingũrĩra na mohoro maya. Mbũtũ ya atongoria a mũng'ethanĩro matongoretio nĩ Kalonzo Musyoka meyumĩrĩtie kuorota thirikari nĩ kĩrĩa maruga nĩ kwenderia atongoria guoya makiuga gĩcanjama kĩrĩa kĩrahanĩkire mathiko-inĩ mamwe Limuru gĩacorire mbeca cia gĩconoko mathing'ĩrĩria atĩ thirikari nĩyo yanyitire mĩgwate mũmbunge wa tene wa Limuru Peter Mwathi na MCA wa Bibilioni Christopher Mwathi. The evidence is irrefutable. This was a state-sponsored attack and abductions. Honorable Mwathi is here with us today, and Honorable Ireri is in hospital in Kiambu. They will tell the country their harrowing night of terror with a state-sponsored abduction squad. Mwathi nĩ atarĩirie kĩrĩa gĩathire na mbere gũkũ akiuga arĩ na ũma atĩ ngahiha icio ciahuhĩrĩirio nĩ kũgera ũtetio wa atongoria anene thirikari-inĩ. O ũrĩa gwaikarire nĩ gwaikarire no thirikari yakwa nĩ inyumũreka ũguo mumenye tutigũcokana thutha. And in English tugaga aluta kontua, we must continue fighting. Atongoria ya marauga matikũguoyohithio na magũthiĩ na mbere gũkinyĩra ihoto cia Akenya. Tondũ mũtingĩhota gwĩka ũrĩa mũrekire, ĩyo nĩ bamĩrĩ ya andũ marenda ũteithio na njĩra nene mũno, mũrathi kũmatwarĩrĩra hathara nene ũguo. Nĩ tũkũnyarirwo na nĩ tũkũnyarirĩka no nĩ tũkwĩyũmĩrĩria until we get to where we want to be. Maya makĩhanĩka nake mũthikabu mũnene wa kanitha wa Gatoreki Diocese ya Nairobi Philip Anyolo nĩ akomithĩtie ngahiha ici akiuga nĩ gĩko gĩa kwagarara ihoto cia ũmũndũ. If we don't respect even that person who has died and the family who are mourning and do such like things in the midst of the torments they are going through, I think we have lost humanity. We have lost our sense of being human, and we have lost our sense of relationship with God. Akidirete atĩ kanitha nĩ wahundũrire ũteithio wa mbeca ũrĩa wamũkĩrire kuma president na kuona atĩ kanitha nĩ ũrĩ na mĩtaratara ya gwĩka maũndũ. We all are fighting also that aspect of corruption. Nobody can hide it. That Kenya we are corrupt. You are corrupt. Everybody's corrupt. Everybody's corrupt. That's what they say. We are born with the blood of corruption. So to purify that blood, we don't want to go to dialysis.
Oh, that is our spiritual activities. That's what we are doing. Ngiribotera Inooro TV, njĩtagwo Jerry Wanjĩrũgĩ. Na tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ nĩ gũtumũkĩte mũgayũkano wa mandagĩtarĩ kĩama-inĩ kĩa mandagĩtarĩ KMPDU igũrũ rĩgiĩ mwerekera wa mũgomo ũrĩa manĩrĩire gũkahanĩka kiumia gĩũkĩte. Ngayũkano ĩno yumĩrĩte rĩrĩ ministry ya ũgima mwega wa mwĩrĩ yanĩrĩire kũrekereria mbeca ciarutwo arigitani iria oho irombĩte mũthingi wa mũgomo ũrĩa ũrarorete gũtabanio kiumia gĩũkĩte ta ũrĩa Nduta Wambũthia aratarĩria. Nĩkuumĩrire ngayũkano mũcemanio-inĩ ũrĩa gwĩkinyĩtio nĩ marĩgĩtarĩ 600 kuuma mĩena ngũrani ya bũrũri, amwe makĩnyita mbaru rĩciria rĩa kũgoma kiumia gĩũkĩte, makiuga noyo njĩra ĩrĩa mangĩhũthĩra thirikari ĩthikĩrĩrie makaya mao, mwaho ũngĩ ũkĩonekana gũkararia rĩciria rĩrĩ. Mwaho wa mandagĩtarĩ arĩa megwĩkinyĩtie morĩtie atongoria kĩama gĩkĩ matige wĩra, kuona matikoretwo makĩmarũgamĩrĩra na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, makiuga mũgomo ũrĩa wabangĩtwo na hau kabere wathatire nĩ ũndũ wa atongoria ya gũtongorio nĩ nda ciao, na matiaheanire itũmi nginyanĩru cia gũthararia mũgomo ũyũ thutha wa gũcemania na thirikari. Maugĩte nĩ megũthiĩ na mbere na gũbanga mũgomo wao kuona thirikari ndĩtĩĩte wĩiguano ũrĩa mekiranĩire, na makauga matigwĩtĩkĩra mĩario ĩngĩ na thirikari matahingĩirio ciĩranĩro ciao. The lies, the PR, you don't have to hate Kenyans this much to lie to them on every single issue. An issue about a strike and something so painful. And you can see how my members are struggling with it in that hall. We don't go for strike for fun. Yet the only thing somebody can call you guys in the morning to tell you are lies. How do we audit the strike that went? Because we were out of goodwill and took the promises from the government. That has caused a lot of action, a lot of concern from the doctors because they want results. And that can be understood in every facet. If your leaders go into negotiations, if people get out of work, they expect results. When that result is given in paper and not implemented, we expect frustrations. Mũrũgamo ũyũ ũkĩte rĩrĩ ministry ya ũgima wa mwĩrĩ yanĩrĩire kũrekereria mbeca cia arutwo arigitani, na kuga nĩ ĩharĩirie kũnina ona mateta mangĩ marĩa makoretwo na atungati a arwaru. All posted interns in their specified cadres receive their dues without delay, demonstrating the ministry's dedication to addressing the welfare of healthcare workers. The internship programs are a critical component of Kenya's healthcare system, providing hands-on experience to bridge the gap between theory and practice. Ministry ĩno yanĩrĩire kũrekereria ciringi mirioni 900 na mbeca igũrũ nĩguo kũrĩha mĩcara yao yothe ĩrĩa matamũkĩrĩte. Sasa pia tunaita interns na watu wote ambao wanahudumia wagonjwa tukuje pamoja, tuongee, tujadiliane, tuone vile tunaweza songa mbele kuhakikisha Wakenya wanahudumiwa kwa bei nafuu. Harĩ mbeca ici mirioni 500 na mbeca igũrũ nĩ cia kũrĩha mathirĩ ma mĩcara, ingĩ 100 arĩ cia kũrĩha mĩcara arigitani na atungati a arwaru, ingĩ 300 irĩ cia kũrĩha mathirĩ ma arutwo arĩa marĩkĩtie mathomo ma ũndagĩtarĩ, a magego na arĩa maheanaga ndawa. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Nduta Wambũthia. Tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ President William Ruto rĩu nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa ngwatanĩro ya mabũrũri ma Afrika ya irathĩro nĩyo EAC. Ũũ nĩ thutha wake gũthurwo hĩndĩ ya kĩgomano kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere mwena wa Arusha, Tanzania, akĩhokerwo gũtungatĩra mabũrũri 8 marĩa makoragwo mombĩte ngwatanĩro ĩno. Maya mahanĩkĩte o rĩrĩ nake mũtongoria wa ODM Raila Odinga ahũrĩtwo njeki mĩtũ-inĩ yake ya kũhũranĩra gĩturwa kĩa mũikarĩri gĩtĩ wa komishoni ya ngwatanĩro ya mabũrũri ma Africa AUC. Gitonga wa Wambui nĩwe wĩna ũhoro makĩria. Bũrũri wa Kenya wonekete kũgunĩka thutha wa President William Ruto gũthurwo ta mũikarĩri gĩtĩ wa ngwatanĩro ya ũrũmwe wa mabũrũri ma Afrika ya irathĩro. President Ruto akĩoya matamu ma ũtongoria kuma kũrĩ President wa South Sudan Salva Kiir, ehokeirwo gũtungatĩra mabũrũri 8 marĩa mombĩte ngwatanĩro ĩno kwa ihinda rĩa mwaka ũmwe. Akĩaria President Ruto augĩte ũtongoria-inĩ wake nĩ agũkinyanĩria kĩoneki kĩa mabũrũri ma ngwatanĩro ĩno kĩa ũteti, oro hamwe na kwarĩra mũbango mũgima wa kũnyitithania mabũrũri ma Afrika ya irathĩro, gũkũ agĩtũgĩria President Kiir kumana na ũtungata wake gĩturwa-inĩ gĩkĩ. Inclusivity strengthens our identity, promotes cohesion
and enhances our capacity to engage effectively, locally, regionally, and in the global stage. I am grateful for the support that I was accorded. Igoro waguo president augite ni akwarira mutaratara wa kugacirithia na kuhura njeki biacara gitaro-ini giki kuona uingi wa raia mabũrũri-inĩ maya ni thoko njiganu ya kiria o bũrũri urutaga no nginduri. Of approximately 300 million people, these are the real transformative outcomes of our efforts to build a unified, economically integrated East Africa. Maya mahanikite o riri nake uria wari munini wa president bũrũri-inĩ wa Seychelles Vincent Meriton ateanĩirie mĩto yake ya kũhũranĩra gĩturwa kĩa mũikarĩri gĩtĩ wa komishoni ya ũrũmwe wa mabũrũri ma Afrika na gũikia ũritũ kũrĩ mũtongoria wa ODM Raila Odinga uria wamũkĩrĩte ũnyiti mbaru wa Meriton na njĩra nene. His long years of experience is what our continent needs as we move ahead. I want to take the opportunity to thank him for his sense of patriotism and of sacrifice. Guthurwo gwa President Ruto na nganja nini kwahota gucangira hari kuhurira ndebe Raila Odinga na iguru woguo uhotani uyu wahota kwambararia njata ya president gitaro-ini gia Afrika na makiria kuona miario-ini yake onekete gukorwo akirugama na mabũrũri ma gitaro giki kumana na kuhuthika oru ni mabũrũri ma Ruraya na oho agitindikiriria urumwe wa gitaro kia Afrika. Handũ-inĩ ha Inooro TV nyetagwo Gitonga wa Wambui. Na tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ kĩgirĩko kĩnene kĩrĩa gĩkoretwo na arĩmi a mũcere thikimu-inĩ ya Mwea kiumaga wagi wa maĩ wa kũrĩma mũcere. Erutha wa kĩhonia gĩkĩ gwethwo kũgerera waki wa ndemu ya Thiba. Ũthũkangia wa barabara nĩ thĩna mũnene wĩhocereirie ciande-inĩ cia arĩmi. Na ta ũrĩa Boni Wathuku aratarĩria riboti-inĩ ya mwanya, arĩmi marauga thengia ya bũthi wao ũrĩa monaga mĩgũnda-inĩ ukorwo makigetha thigino yao ikoragwo igĩitangĩrwo barabara-inĩ na nĩkĩo marahoya makĩrwo bara. Ururu wa mĩgũnda ya mũcere thikimu-inĩ ya Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga ũracora mbica ya kĩo kĩa arĩmi arĩa marokaga Ngũrĩo-Irũ na nĩguo gwĩtungumania ndoro-inĩ na nĩguo gũkinyĩra thahabu ĩrĩa ĩkoragwo yumbĩkĩtwo tĩri-inĩ wĩihũrĩte mahiga. Twĩna thĩna mũno nĩ ũndũ wa barabara citũ, nĩ ũndũ kũrĩa tũraruta mũcere, tũrutaga mũcere na mbeca nyingĩ mũno. Nĩ ũndũ nĩ kũrĩ mũndũ ũrahũthĩra ciringi 800 kũruta ikonia rĩmwe kũiga barabara, na pia akĩhũthagĩra ciringi 100 rĩmwe nĩ kũrĩ ona angĩ mararuta mbeca nyingĩ ona ngiri. Wakĩeha nĩ atĩ kĩo gĩkĩ gĩcokaga gĩgaitangwo thĩ amu ũrĩmi ũtuĩkĩte mũrigo kumana na gĩtango kĩa ũthũkangu wa barabara thikimu-inĩ ĩno. Marĩa mangĩ matũthondekere barabara ici nĩ tondũ itũthĩnagia mũno tondũ kumagia thĩ yombiro barabara ici itirĩ ciakĩrwo maramu tũtũraga na mathĩna o hĩndĩ ciothe tũgĩketha mũcere no nginya tũkorwo na thĩna ũcio. Kuma rĩu nĩ barata kũrĩa kwĩna thĩna wa maĩ kuma bau kũrĩa heba nĩgetha rĩkuĩke ni 250 kana magana maya depending na barĩa rĩrĩ. Arabu kuma ava kũrĩtwara kũrĩa ũratwara gĩcagi tondũ tũikaraga macagi-inĩ kana taũni kana ithĩ-inĩ kũrĩa ũratwara nĩ 150. Rĩrĩ mbura ya tata gũkũ gũtigerekaga na mũrĩmi atakuĩte ngoro matanya make magatũngwo nĩ kĩgirĩko kĩa ndinohoro hamwe na mbĩa na iria ikoretwo ikĩananga mũcere na njĩra nene. No kũrĩa kũrutagwo mbia cia maintenance kwambĩrĩria na Mwea ũũ nĩguo gũkoragwo kũbiana. Gũkũ andũ maremagira andũ matindaga magĩtindĩka ngari ĩkĩthi gũkumĩrĩria gũtĩ ngari ĩngĩingĩra gũkũ rĩu nĩ andũ matuĩkire makuage na ciare nĩketha mũcere umĩre. Gũthiĩ mbere na kũrikania thirikari ta rĩu yũke gũkũ mone kana ona mũgũnda no mabote kũingĩra mũcere ũrĩa ũrĩitĩkanga nĩ ũndũ arĩmi rĩu maretera nginya kware nĩkĩo makethe wathiĩ gũkethwo ugakora rĩu wĩitĩkangĩte thĩ ugakora mũcere ũcio ũratigwo mũgũnda koguo nĩ ona magĩte kĩndũ 15% ya makethera makoretwo magĩketha nĩ ũndũ wa kũthũka kwa barabara na kwaga ũtungata wa kũthondekwo barabara nĩketha mabote kumĩria maciaro mao arĩa marĩmĩte na thithino arĩa magianĩte namo makĩrĩma. Hĩndĩ ya icera rĩake thikimu-inĩ ĩno ya Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga mwambĩrĩrio wa kiumia, minista wa maĩ Engineer Eric Mũgani ekinyĩtie kwaranĩria na arĩmi na nĩguo gwethera kĩhonia kĩa mathĩna maya. Wagi wa barabara njega ũtũmaga arĩmi macoke mĩhuko amu kumĩria ngũnia ĩmwe ya mũcere nĩ ĩrakinya nginya ciringi 800 kuma kũrĩa mĩgũnda ĩno ĩrĩ nginya harĩa marĩtũnganĩra na rami. Ngari ĩyo nĩ ũndũ nayo barabara mĩini kũrĩa gũcoka ĩthiĩre na kuti kwega rĩu nĩ barabara ta ici
ukona tugikinya mucii kuria ngari ni irabura ngonia ni irakinya kindu kuma 500 almost ona 800. Atongoria mwena uyu matongoretio ni seneta wa Kirinyaga uria no muikariri gito wa kamiti ya urimi bunge-ini ya Senate magithingata thirikari gwika undu uria ukuhatura murimi wa mucere. Andu ngiuria andu mingi mamwe mekumwirona matirona uteithio uria uronekana thirikari thiini wa urimi wa mucere na ni undu tukorete tukiaria na ndiruga korwo no gucetwo na korwo ni kindu bilioni 10 yambirie kuthondeka barabara cia mucere Mwea thirikari ikirikia no tukorwo turi undu tungira arimi ma mucere ni mekeirwo no muthi undi na kieba banda seneta wa Kirinyaga ngiuga ati ni ndikorwo ndina kieba na ndikorwo ngibete ngiuga arimi ma mucere thiini wa Kirinyaga undu ukonie barabara undu ukonie kubura na maundu maramagia thiini wa urimi wa mucere marona ta kuthirikari ya matiganeirie. Arimi marauga ati ihomuka riao ririoneka riri thirikari igatiga kuoneria ngata makaya mao na hau noho makahanyuka bengi makenete. Andu-ini ha Inooro TV kuma Mwea kaunti-ini ya Kirinyaga njitagwo Boni wa Thuku. Na tugithi na mbere ni ati bururi wa Kenya ukinyitanira na thi gukungwira ciigie murimu wa HIV and AIDS muthenya wa rucio. Elizabeth Mwaura uri utwirie ruo rwa gutambiria murimu uyu ni andu mamunyitire kia hinya atuite matua make ma gutuika gicicio kia mwihoko kuri aria matete mwihoko na aria maturaga na murimu uyu na kuguo oyaga mathaa make maingi kumomiriria na kumekira hinya. Jenga wa Wambui ni unite ni aritie nake tuthikirie rugano rwao. Njitagwo Elizabeth Njeri wa Mwaura na guku ni Ngeca guku ni kuo njikarite kwa ihinda ria miaka ino 17 ndaumite kundu gwitagwo Kuresoi mwena wa Moro na kuu ni kuo rugano rwakwa rwambiriirie kana thabari yakwa ya gwikora undu-ini uria nduragira miaka-ini 17 ni tondu riria githurano giatangathirwo gia 2007 nitwambite kweheri ciana tondu kungigia ngui ri andu aingi moragira cukuru kana haria hakuhi na borithi tondu baba wao ndari hakuhi atwarite waru kundu gwitagwo Kodere mwena wa Githumo ri ni ndamuire kwamba gutigwo mucii ndi iki. Ng'ombe ciakwa ciari makiria ma ng'ombe 100 cikigerio mwena wa mugunda na ni ng'ombe utuku na ni guticitimura no kinya cirithie citekurora handu hamwe kuo ng'ombe ici ciokire citimurite ciharaganĩtie harĩa ndehithĩte makinyona mangururirie makĩndwara kũndũ kũraihu mũno. Niĩ Njenga nĩ ndarĩpirwo nĩ andũ acio na ndarĩpirwo nĩ andũ makĩria ma ndiũĩ nĩ igana tondũ gũkũrĩpwo nĩ mũndũ wa mbere na wa kerĩ wa gatatũ ndigwĩcia no ũkorwo wĩ conscious no kinya ũkorwo ũtete fahamu rĩu na ndiũĩ marĩ igana makĩndiga ta mũndũ wakua tondũ ndiaiguaga tondũ Njenga kwarĩ Sunday hwaĩ-inĩ na ndacokire kwĩigua thaa thĩ rũcinĩ rĩu ngĩkurutũka kinya barabara-inĩ kabara ka nyeki tũrĩa tũkĩranagia macani-inĩ ngĩigua rĩu ngiumĩra ngĩona nĩ ngari ya borithi nĩguo mokire makĩndogota makĩnjikia ngari-inĩ na ngari ĩno maranjikia nĩ gũkuoya magũikie tondũ mareciria ona wĩ kĩimba ndamerire njoya ikahora niĩ ndikuĩte ciana ciakwa nacio niĩ nĩ ndakuire niĩ ndathiĩ kuo rĩ riboti ĩrĩa yandũngire nderirwo my sister my only sister na mũthuri wake nĩ moragĩtwo na maroragirwo mageretie gũcokera kĩndũ mũciĩ so niĩ nĩ ũndũ wa kũmaka ona ngiriganĩrwo nĩ marĩa ndagereire kumania na ndagĩka ĩyo ngira Ngai anyongerere hinya nĩ tondũ kumania na hau niĩ ndĩna ciana ciakwa 6 na my sister atiga ciana 8 ngĩtuĩka mũreri wa ciana 14. Okire atia kumenya ati thutha wa uhoro ucio wothe wina HIV na AIDS? Undu ta ucio we no kuhona tu utigarite no riciria ta riu rutingianjukire tondu ndari mutukanire muno. My sister mwiri wake waikarire mweri mugima moshari tungikona mutwe kuria orite kuria wahithitwo kugu gutukanirwo kuria ri gutingiarekire ndirikane thina uria ni ndinaguo kana uria ngereire. Ngai nĩ ateithirie thutha wa kĩndũ mĩaka 2 hĩndĩ ndirĩ ndĩramenya mũthuri agĩũka no tondũ ũrĩa tũhinyĩrĩrĩkire nĩ thĩna rĩ na nĩ oka nake ũmenye nake ahũrirwo Kodere aninĩte mĩaka 2 thibitarĩ rĩu nake rĩ niĩ ngĩmwĩra marĩa mothe ndagereire ona tũtieciria atĩrĩrĩ nĩ wabati gũthiĩ thibitarĩ no hĩndĩ ĩyo niĩ hinyarĩte wandora ũraigua tha akĩnjĩra ciana nĩ tũkũrera no nĩ tondũ ũrĩa tũthĩnire rĩ na nĩ ndĩraririkana rĩciria rĩrĩa ũrĩa gwathire rĩ
Kiona iwe nduoka nie ngukua ngutigire ciana ici. Ngibanga kwambata guthi na eka ithano. Kimenya hau gweterera rori ire roke hitukite buga nguthwo ni rori uhoro wakwa rike na ngiumira hindi gutiri kindu kinya gya kuhe ciana ngigera haha no reke ngwire njenga ni kuri Ngai ni tondu handu ha nyumire bara nguthwo ni rori ri itingara gwira tumanjiki ugu tondu ndona ndiri na uteithio wothe ni rori yaguire ya bebe ikihurunja bebe ni handu ha kwinira ndanjirie gucokaniria bebe ngihithaga handu undu ndahotire kuhitha bebe ngunia 10 ngetha ngari ya mundu wa wendi mwega ngimone ngumuriha na bebe 10 rimwe akendehera kinya guku kugu hau ngihonoka giku ngithofika muno tua next day muthuri wakwa kinjereke tuthie thibitari no nake ari murwaru tugithie thibitari rimwe tigoni turi thibitari rimwe tigoni ri ngithimo tugithimo turi ithueri tondu ndathi uria mundu na ndagitari ciuri akiamba agitutuma visit twathimo ri ni ngitani positive na akigitani negative no ni ngimenya icio ni cianyu ni ndawa ndikunywa undu uria ngwika mwega muno tauma haha uthi gwetha cia kunywa ngue tukiuma hau tugiuka tugikiheo ndawa cia ukihoreria nie ndianyuire ndawa njenga ona hinyarite uguo wothe ndageririe kutisha kwinina ta maita matatu no ndire mundu ndirera undu ucio urandira na thiini no ndirahota kwaria. Nĩ riboti yake Hamuno Njenga wa Wambui indi muthenya wa rucio niguo tugakorwo tukirikia riboti iyo koguo no wega untene na ithuĩ orogwata muthenya wa rucio tombe tukire tamukire ndũmĩrĩri cigana na cia wonjoria nĩtũracokereria tũgathi kũraya. Ni oya te dithembe no wigwatire buroti no heo mburi Imara Lands riu ni tukureheire Achievers Gardens Nakuru Phase 4 ino ni gated community area imwe na wa Naishi ndagika 15 kuma Naikuru taoni na site kwena mai na thitima 50 by 100 thogora wako